Thacio gwe thae mwega tikaria ndagika 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa July. Reke tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ciothe ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno IEBC's 2027 test stats. Ngathĩti ĩyo nĩĩratarĩria rĩu maũndũ megiĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ maroneka nĩ magĩte na mwerekera kamĩtĩ ĩno ya IEBC rĩu nĩ gũkorwo kana abitha kamĩtĩ ĩno nĩ megũgĩkorwo makĩhĩtithio. Ĩno nĩ kamĩtĩ na mawĩra maingĩ marĩa maroneka mamwe ona nĩ gũkundererwo makundereirwo nĩ mahinda. Ĩno nĩ kamĩtĩ arĩa megũgĩkorwo makĩhĩtithio megũka mambĩrĩirie wĩra na kĩũndũ gĩkĩ gĩkũhoteka tondũ rĩu magoti nĩ macokete kweheria mũhĩnga ũrĩa ũrarĩ ho. He macira maratwarĩtwo magũkĩrĩra arĩa makoretwo mamũrĩtwo kwambĩrĩria chairman arĩa mamũrĩtwo gũtungata ta commissioners thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ya ithurano, no ũhoro ũcio nĩ ũracokire gũteanĩrio nĩ igoti. Ona kũrĩ ũguo ndeto ĩrĩa ya kabere ya President William Ruto gwĩkĩra aya ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari, ndeto ĩyo nĩ ĩrateanĩirio nĩ igoti, nĩ kuga rĩu president no acokire ohoro rĩngĩ. Ririkana igoti hĩndĩ ĩyo nĩ rĩoigĩte andũ aya matikambe gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari, nĩ kuga president egũcoka oho rĩngĩ nĩgetha eke kĩrĩa gĩtagwo regularization kana nĩgetha acoke rĩu agĩthondeke mahĩtia mau ma kabere. No nĩ kuga hena kamĩtĩ rĩu hena mwĩhoko atĩ rĩu twĩna kamĩtĩ ya gĩthurano. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 in the dock alone, ngathĩti ĩyo nĩgatarĩria ateti nĩ makoretwo makĩaria maũndũ maingĩ makera borithi atĩ rathai andũ nĩ tũkũmũgitĩra, no ngathĩti ĩyo nĩ ĩrarũmĩrĩra ũrĩa warathire na akĩcoka kũraga Boniface ũrĩa Kariuki ũrĩa warĩ mwendia wa mĩarĩro gũkũ Nairobi. Ũyũ nĩ ararũgamĩtio mbaũ-inĩ, ararũgamĩte arĩ o wiki. Arĩa makoretwo makĩruta mawatho ta maya ma kuga rathai nĩ tũkũmũgitĩra matirarĩ ho, mũnene wake wa borithi ndararĩ ho, no rĩu ũyũ ewika na nĩ acokete gwĩtĩkĩrio nĩgetha akorwo agĩthitangwo na thitango cia njũragano. Macio magatarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya People Daily nyambĩtie na rũgano rwa page 1. Ruto men splash cash to mock Kenyan poor. Ngathĩti ũrĩa ũroiga atĩ aruna President William Ruto o rĩngĩ nĩ makoretwo makĩgeria kuonania ũrĩa mena mabeca maingĩ. Aya nĩ andũ makoretwo magĩthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ makĩonanagia ũtonga wao. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthirĩkia na gũtahĩkĩra mũingĩ. Ũyũ nĩ bũrũri wĩna andũ athĩnĩku, andũ matarĩ na mbeca, andũ matarĩ na wĩra, mawĩra ona arĩa me mawĩra marainũkia tũmũcara twa igoto na arĩa angĩ ona me mawĩra ũgacoka ũkaigua mĩcara ndĩrarĩhwo mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire. Mĩcara nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, mĩcara no ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩgũcerithĩrio. No ateti marathiũrũrũka gũkũ makuĩte mbeca na makũnia, arĩa angĩ makuĩte mbeca na mathandũkũ, magacoka magoka icagi-inĩ makoiga nĩ economic empowerment na magacoka hĩndĩ ĩno makoneka nĩ ta gũthirĩkia mũingĩ ũrĩa ũtarĩ na mbeca. Mwagithia andũ mawĩra, mũthĩni andũ, mahũre magoti maingĩ, mũcoke gũka na tũbeca twa igoto mũkiugaga atĩ nĩ andũ acio rĩu mũraikĩria guoko. Nĩ ta kuoya ikũmbĩ rĩothe ũcoke woyage mbembe ũgaikĩria andũ hau tĩri-inĩ. Nĩ kĩũndũ gĩa kũnyarara andũ kũringana na ngathĩti ya People Daily. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũborithi ũrĩa wonekanire kamera-inĩ akĩretha mwendia wa mask gũtarĩ gĩtũmi, rĩu ũyũ nĩ egũcoka gũthitangwo na njũragano. Mũthenya wa ira constable wĩtagwo Crazy Masinde Baraza nĩ ararũgamĩte mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa Milimani, na ngathĩti ĩno roiga arũgamĩte arĩ o nyiki tondũ ũrĩa ũngĩ marĩ nake wĩtagwo constable Duncan Kiprono we nĩ ehereirio thitango ciothe na agacoka agakĩrekererio. Mũndũ ũyũ warathirwo nĩ Baraza nĩwe wĩtagwo Boniface Kariuki nĩ acokire gũkuĩra thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital. Nyina wa Kariuki wĩtagwo Susan Njeri na igoti-inĩ rĩrĩa kĩrũmĩrĩra maũndũ ũrĩa megũthiĩ ndarahotaga kũhingĩrĩria maithori tondũ ririkane ona maũndũ maya magĩthiaga na mbere na kwarĩrĩrio, nyina wa Kariuki ũrĩtwo Njeri nĩ mwana wake orĩirwo nĩwe ndagacoka kuona mwana wake rĩngĩ. Kariuki arathirwo mũtwe akĩendia mask barabara-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi, na mũnyaka mwega nĩ atĩ ndeto ĩno yothe nĩ acokire kuonanio video-inĩ. Nĩkĩo maũndũ maya marahota gũtwarithio kũrĩa igoti-inĩ. Gũtangĩrĩ ũguo Kariuki nĩ kũrĩra angĩũrĩra oro ũguo ta magana ma andũ angĩ arĩa moragĩtwo nĩ borithi. Nĩ kũroneka magana ma andũ arĩa moragĩtwo nĩ borithi nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ mekũrĩra na kĩhoto kĩao na ti ũndũ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio. No Kariuki nĩ arĩ na mũnyaka wa atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ kĩonekanire video-inĩ na mwĩki wa ngero ĩno hena mwĩhoko ahota gũkorwo akĩoerwo makinya marĩa magĩrĩire. Kariuki akĩnathwo na agĩũka kũragwo arĩ na mĩaka 22. Endagia mask nja wa nyũmba ĩtagwo Imenti House, nĩ nyũmba ĩ barabara-inĩ gũkũ Nairobi, barabara-inĩ ya Moi Avenue. Arathirwo Juni 17 na arathirwo hĩndĩ ĩrĩa andũ marũrũnganaga makiuga borithi nĩ moraganire mũno. Andũ nĩ kũrũrũngana marũrũngana makĩraitha borithi matigithie njũragano. No ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ na njĩra nene mũno atĩ andũ moimĩrĩte barabara-inĩ magĩthaitha borithi tigai gũtũraga, tafadhali nĩ mũtũragire mũno, na mũthenya ũcio wa andũ gũthaitha borithi nĩgetha matige kũragwo. Noguo mũborithi
anacoka akioneka akioya mucinga akaratha Kariuki gutari gitumi urona kimwe tondu Kariuki ndari maandamano-ini, Kariuki ndari nditimurano-ini, Kariuki ndari na matharaita, gutiari na gitumi orona kimwe gia kumuratha na kumuraga. Muborithi uria wamurathire ari o hau hakuhi na murathire mwena wa omotho wa mutwe wake na agicoka guthia mutiganitie hau agwite no ta kindu gitari bata aratha. Giki ni kindu kironania haria tukinyite ta bururi wa Kenya. Kariuki acokire kuoyo ni andu a wendi mwega akingirio thibitari hakuhi tagwo Bliss Hospital na thutha-ini agitwarwo thibitari nene ya Kenyatta guku ni kwara kwiriire thutha wa kuigwo macini-ini cia uthaitini wa mioyo kahinda ga ciumia igiri. Masinde uyu muragani ni muborithi kuma kuria Kayole Police Station riu ni aritwa akorwo agithurimo hakiri nigetha akorwo akiambikirwo thitango ici cia njuragano. Tayari mutongoria wa thitango cia muingi ni etikiritie thitango ici cia njuragano ikorwo ikimungethera na Kariuki eguthikwo muthenya wa umuthi na ngathiti ino raiga egwikorwo agithikwo kwao kuria Githunguri Village kuria mwena wa Murang'a. Muborithi uyu uracoka gutuika niwe mwikwiro kana we wakionekanire akioratha Kariuki wacokire kumuraga uyu ndagagweta aretwo Barasa ni arainamitie mutwe na aroneka kaye kurira kaye na kieha kaye na maithori hindi ya jaji aracokire kwanirira roiga ati ni gukorwo agithitangwo na maundu ma njuragano no kiundu giothe giki ni kiratuonia undu umwe hindi ria gwathuka murigo ukoragwo wi wa mundu ari wiki. Masinde Barasa ararugamite bao-ini wiki munene wake wa giceceni ni ndoiga ni muborithi wa kuria Kayole Police Station munene wake wa giceceni ndarari hamwe nake. Minister wa Interior ukoretwo akiuga marathane na moragane onake ndarari ho ni kuririkana Kipchumba Murkomen ni ukoretwo akira borithi marathe na morage na koiga ati borithi oragani ni megwikorwo makigitirwo no Barasa arari bao-ini arugamite o wiki maya ni maundu na ni murigo egukorwo akuite ari o wiki ino ni thabari eguthi ari o wiki tamonga. Masinde akiratha Kariuki mari na murunawe uyu ndagweta wetagwo Duncan Kiprono mbere ya kumuratha mambite kuhura Kariuki na maundu maya mothe ni monirwo video-ini no uyu Masinde Barasa niguo acokire akionania uhuria wa ndaka uria wetagwo wa urimu niguo acokire kuoya mucinga no ya mucinga niguo acokire kuoneka akiratha Kariuki mutwe nikio uyu murathukia wa rithathi ino yacokire kuraga Kariuki no gukorwo agithitangwo na njuragano. Kiprono ni acokire kurekio muthenya uria thitango cia cenjirie igicoka gutuika ni thitango cia njuragano na thitango ici cia cenjirie o muthenya uria gwacokire kumenyeka Kariuki ni akuira thibitari-ini ya Kenyatta. Borithi ngathiti ino riga borithi to nginya meke maundu ma uguruki hindi ria marang'eng'ana na arurungani. Borithi ni makoragwo mahetwo mitaratara. Borithi marendwo tu o marumirire watho tondu watho ti kuga gutire kwi watho uria ugaga borithi maundu maria mangika ona watho ni utariirie hindi ria kungigikinya gutuike ati muborithi no ahuthire mucinga kana ahuthire rithathi muno. Borithi matibatie gukorwo makigwa mutego-ini wa ateti tondu hindi ria gwathuka muborithi we mwene ni oricoka gwikora thina-ini ndangithie kuga ni kwirwo nderitwo ndangithie kuga ni guthinikirio ndathinikirio ni muteti giko kiria gwika ni giko kiricoka gutuika ni giaku we mwenyewe na murigo ucio uricoka gukorwo wi ciande-ini ciaku na no toguo kurathie cira-ini wa njuragano ya Albert Ojwang uria nake woragiirwo ceceni-ini ya borithi ya Central. OCS wa Central Police Station wetagwo Samson Talam o ndumwe na muborithi ungi wetagwo James kwana riwaya nao me bao-ini megwitetera mari o ika nigetha monekane kana hihi makiri na mahitia kungikorwo heanene kana ateti mahuthirite kana mamathinikiriirie nigeka matindikiririe maundu maya aya matigukorwo igoti-ini ona theci matire igoti-ini matigukorwo makimatetera matigukorwo kumateithiriria na kungikinya ni makono mena mahitia ma njuragano o ringi makono mena mahitia maya mari o iki koguo angikorwo wi muborithi na ni ureka maundu maria maroneka ti maundu ma watho uririkane hindi iria maundu marithuka na hindi iria murigo urirituha murigo ucio uri ukua wi wiki. Giki ni kiundu kiratuonia wega macira-ini maya ma njuragano marathie na mbere ngithie na mbere na ngathiti ino ya The Standard. Ndeto ciake hana iraheanwo ciĩgiĩ kĩmwana kĩnini kĩa mĩaka 14 mĩaka 14 no tuge nĩ mwana wa biũ tondũ nĩ mwana ono tagĩthiĩte thĩinĩ wa senior secondary etagwo Solomon Njoroge mũrutwo wa grade 9 athomagĩra kũrĩa Bibilion Primary School kũrĩ July 7 mũthenya wa Sabasaba mũthenya wa Jumatatũ. Njoroge ngathĩti ĩno raiga oimire thukuru agĩcenjia uniform agĩthiĩ kũhũra mũbira nĩ tondũ nĩ mwana wendete kũhũra mũbira no akĩhũra mũbira o rĩmwe nĩguo acokire kũigua mũrurumo ũtarĩ wa biringi mubira nĩ kũhuhagwo biringi no mũrurumo ũrĩa aiguire ti mũrurumo wa biringi warĩ mũraramo wa rithathi na kũhinga na kũbucia. Njoroge wathakaga mũbira arĩ thĩ arĩ mũrathe kũgũrũ na ndarathĩtwo rithathi ĩmwe ndarathĩtwo rithathi igĩrĩ athĩtwo rithathi ta ithatũ na kahinda-inĩ ga thikũ ithatũ Njoroge kũratuĩka acokire gũtwarwo thabarĩ ĩrĩa President William Ruto oigĩte. President oigĩte atĩ andũ marathwo magũrũ na nĩgetha macoka kũrathwo magũrũ matwarwo thibitarĩ makorwo magĩtwarwo borithi na noguo thabarĩ kana ĩno nĩyo thabarĩ ĩrĩa Njoroge mũrutwo wa mĩaka 14 agereirio
atwarirwo thibitari mathaa ma utuku agicoka gwikio thero ya borithi na ikirio thero ya borithi na nguraro ciake ona gutari na urigiti wikiene. Mwana wa miaka 14 wina nguraro cia rithathi agaikio thero acoke aikare na ruo rwake oroko. Ithe etagwo John Kibe Mungai ndahotete kuona uhuruko kana ndakoretwo na maundu ma kuhuruka ona mathaa ma gwethera family yake ndakoretwo ari namo. Kuma muthenya ucio wa Sabasaba Mungai akoretwo agitwikania kuma Limuru agathie Tigoni agathie Nairobi nigetha arore kana mwana wake no agikorwo akirekererio nigetha ahote kumuhe urigiti. Njoroge arathirwo rithathi ithatu kuguru kwa urio na gutwikaga ati arathwo rithathi icio ithatu no kugwagwire na ciana iria ingi mathakaga nacio mubira cio ni ciahotire gwithara no ni gutwikaga agwite thutha wa kuhurwo rithathi ithatu. Borithi niguo macokire guthie nginya haria ari makimwongera rithathi ingi kuguru guku kungi kwa omotho makimuratha ndira. Uguo mathire nginya haria agwite magicoka kumwongera rithathi ingi na Njoroge aroiga mathakaga mubira na arata ake hindi ino niguo macokire kuona andu aria mokite na ngari ya white na aya nio macokire kumuratha gutari gitumi gia kumuratha. Aroiga arathwo acio amari na ngari ino ya white ndagweta moire thimu magita borithi aria macokire guka na kirori. Borithi aria mokire macokire kumwoya makimwikia rori ni tari murigo wangu na ikitio rori-ini o akiuraga thakame o agikayaga ni undu wa ruo. O hindi iyo nigwacokire gutwarwo thibitari ya Tigoni agithecwo cindano ya tetanus akiohwo bandage na hindi ino maundu maya marekika rithathi uririkane irio maguru agicoka gwikio rori ringi handu ha gutwarwo thibitari toria thibitari ya Tigoni yoigite atwarwo thibitari kuheo urigiti mwega acokire gutwarwo borithi na ngathiti na gatariria maundu maya mothe. Ithe wa Njoroge ni hoka kure mwana wa Limuru. Muthuri uyu ni aroiga muthenya uyu wa Sabasaba ni athiete wira o agerie gwethera family yake ndoiga ni hoka no akiona wira ndungirutuka ni uria gwathukite agicoka mucii. We Njoroge ni arokete thukuru muthenya ucio no maundu mathie na mbere na guthuka. Thukuru ni yamahete rutha koguo thukuru ikimahe rutha nigetha mainuke na thukuru yekite uguo ni kuona maundu no marathie na mbere na guthuka. Arimu makiona ti kwega ciana ikiheo rutha ikirwo ikiinuke nigetha maundu macio magithie na mbere na guthuka ciana ikorwo irio micii. No Njoroge ainuka ni undu wa wendi wa guthaka mubira ainuka athire rutite uniform agithie kaharo ke hakuhi na nyumba yao guthaka mubira mena arata ake o hau nyumba yao na hau thutha niho kiharo kiri. Kibe ithe wa Njoroge aroiga kindu ta thinacira cia hwaini niguo ahurirwo thimu ni murio wake mukuru akimwira Njoroge ni arathwo na ni ekirwo rori-ini ya borithi athio nake. Ithe aiguire thakame yake yothe kayagandira mwiri oimire mucii ta mundu urirwo ni meciria no oimire mucii na kuri ugwati uririkane muthenya uyu wari wa ugwati tondu maundu maya ma maandamano no mathiaga na mbere. Koguo oimire mucii kwina ugwati uyu wothe agitengera thibitari ya Tigoni na atengerete mundu hana ta atukanirwo ona kinya thibitari ambire guthie mochari tondu eherwo murio wake ni arathwo. We onire murio wake ni kuragwo oragwo no ni akenire kumenya mwana wake ndakire muku agiciria thie thibitari kuria gukiri na urigiti agithie wodi agikora mwana wake ni ohwo bandage na roho bandage arugamirirwo ni borithi. No thibitari ya Tigoni ni amucokire kumwira ethe ngari nigetha Njoroge atwarwo Kiambu Hospital kuria agiteithikira. Thibitari ya Tigoni ni onire uyu ari na nguraro ciendaga gukorwo ikirigitwo ni thibitari na ohoti makiria koguo neritwo atware mwana wake Kiambu no gutire ngari ingiahotire guthie gutire ngari angionire tondu gundu guothe ni kwari na mirurungano. Koguo hindi iria ciririe muno netha ngari aga ni erire thibitari ya Tigoni egerie gutungatira mwana wake na nigetha ararema mucenjie muthenya uyu ungi gwakihorera mamutware Kiambu kana hihi mamutware thibitari ingi na akiinuka oi mwana wake thibitari. Rucine ruru rungi ni acokire gutengera Tigoni ringi arore mwana wake akorire mwana wake ndari ho kuria mwana wake ekweciritie ni arakiheirwo muno hihi aragitwara thibitari kundu kungi acokire kwirwo mwana wake ethero na nguraro ciake na ruo rwake na rithathi ciake ona ndekuigwo thero muthenya umwe acokire kuigwo thero thiku ingi igiri mwana mwihire gutari urigiti no bandage yohetwo na kuratuika hindi no budget no hetwo maguru yaihurite thakame no ithe ni acokire kurehe thina muno gugituika murio wake ati ni gugitwarwo igoti-ini arehe thina no ria ciuria na hihi ona nduma agita mawakiri mambia kumuteithiriria ni gwacokire gutuika ati mwana wake ni gutwarwo igoti-ini agithie igoti-ini gweterera mwana wake no ningi mathi igoti-ini borithi magioka makimwira mwana wake ati ni erekererio na makimwira ati erekererio oro uguo gutari na board ati erekererio o uguo ethire na free board. Hindi no niguo maracoka riu kumutengeria thibitari-ini ya Kenyatta kuria etereire gukorwo agithinjwo nigetha akirutwo rithathi cimwe kana hihi ona kuria mahindi mainikangite magicoke gutuika ni meguthondekwo. Uyu ni mwana waikitio thero ena mahindi moinikangu. Maundu macio makiha magataririo ni ngathiti ino ya The Standard. Ngirikia
na maria me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Kwĩna wagagu mũnene nĩ ũndũ wa wongerereku wa ciana iria iraciarwo igacoka kũnyitwo nĩ mũrimũ wa HIV. Ici nĩ ciana iragwatio na njĩra ya kuonga. Riboti njerũ ĩrĩa yarutĩtwo nĩ UNAIDS ũndũ ũmwe na rũhonge rwa NASCOP ĩrauga namba ya ciana iria iragwatio HIV kũhĩtũkĩra iria rĩa nyondo, na mbeno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩgĩa kĩeha. Nĩ kũratuĩka atĩ ciana ici cia ngenge iragwatio HIV tondũ manyina matirĩ ũrigiti-inĩ ũrĩa wĩtagwo ARV, either nĩ kwaga kwambĩrĩria ũrigiti ũyũ kana amwe magakorwo nĩ mambĩrĩirie ũrigiti no magacoka gũtiganĩria ũrigiti ũyũ gatagatĩ-inĩ. No ũndũ ũngĩ wa kĩeha nĩ atĩ ona haha nĩ haroneka hena ũgwati ũngĩ, nĩ kũroneka kwĩna wongerereku wa mũrimũ wa HIV. Maũndũ ma HIV nĩ maũndũ makoretwo me gũkũ, rĩmwe nĩ tuonekaga mbara ĩno kĩrathiĩ na mbere ĩgatwarithio na njĩra njega, tukona arĩa mararwara mũrimũ ũyũ nĩ namba ĩno nĩ ĩracoka thĩ. No riboti ĩno ĩrauga kwĩna wongerereku wa mũrimũ wa HIV, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania hena wĩra mũnene wa kũrutwo ndeto-inĩ ĩno yothe ya kũhũrana na HIV. No ndeto ya kĩeha nĩ atĩ ciana iria cia ngenge iraciarwo igacoka ikagĩa na germs cia HIV nĩ ũndũ wa kũnyua iria rĩa nyondo kuma kũrĩ aciari mataranyua ndawa ici cia ARV, na mbeno nĩ ĩroneka nĩ yongererekeire na ĩkongerereka na njĩra nene mũno. Macio na mangĩ maingĩ me ngathĩti-inĩ ĩno ngĩũka nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Tũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria na oho no gũthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ mũtu to mũtu. Wenda mũtu mwega, mũtu wĩna mũcamo mwega, mũtu ũkũrĩa we na famĩlĩ yaku mũgaikara mũrĩ akenu, mũgaikara mũcanjamũkĩte, no mũno mũciari ũririkane no wega ningĩ gwĩtigĩrĩra hĩndĩ ũrahe ciana ciaku irio nĩ ũramahe kĩndũ kĩna ũguni mwĩrĩ-inĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ, wongereirwo vitamins na ũkongererwo minerals. Thogora nĩ wa gĩkĩro gĩa thĩ, nĩ thogora wa mũhuko waku, nĩ mũtu wa mũndũ wothe. We ũraruta wĩra mũhũthũ, we ũraruta wĩra mũritũ, we ũrathiĩ mũjengo, nĩ ũgũbatara kũrĩa ngima njega, na ngima njega nĩ ĩrĩa ĩrugĩtwo na mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium. Toguo ndoiga nĩ wongereirwo indo cia gũtuga mwĩrĩ waku. No ũgũre mũtu ũyũ nduka-inĩ oro yothe, na wathiĩ nduka-inĩ teterithia na uge ũrenda mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium. Mũtu ũyũ ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City, barabara-inĩ ya Mwea ĩrĩa yumĩte gũkũ Nyairobi ĩkagera Mwea ĩthiĩte nginya kũrĩa mwena wa Embu. Na aya nĩo endia na thĩ njorua a mũcere wa Nice Pure Mwea Pishori Grade 1, nĩo metagwo Nice Rice Millers. Mũcere ũnungaga wega, mũcere ũcamaga wega, na ningĩ aya nĩo mathiaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea. Na wathiĩ harĩa ndũreka shopping yaku harĩa ndagweta Nice Digital City, to maũndũ macio ndoiga ũngĩka no wĩingĩre mĩkawa, mena mĩkawa ĩtatũ harĩa Nice Digital City, hena mĩkawa ĩtatũ ĩrĩa ũngĩrĩa ngima ya mũtu ũyũ wa Nice, na mũno maũndũ mothe magagĩkorwo me sawa, tondũ nginya andũ arĩa mangĩkorwo nĩ mekwenda kũhurũkĩrĩra nĩ marĩ na accommodation mĩkawa-inĩ ĩno, mena swimming, mena modern fun park, mena conference halls, gũtirĩ kĩndũ matarĩ. Koguo ũngĩkorwo we nĩ ũrenda gũthiĩ handũ mũngĩkena na mũkorwo mũgĩcanjamũka na famĩlĩ yanyu, no mũthiĩ harĩa Nice Digital City. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra, reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi, ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Kameme kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya ole ngacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No ririkane na njũĩ nĩ hĩndĩ ũrakama no hĩndĩ ũrarĩkia gũkama. Maguta marĩa ũkamaga namo nĩ ma bata mũno. He ng'ombe ikoretwo ciĩna mathĩna, nĩ harĩa ng'ombe itangĩhota kwĩyaria. Ũrahutia ng'ombe ĩkarũga igũrũ, ĩgaikia mateke, ĩgaita iria, ũgeciragia ng'ombe nĩ kũrwara yarwarire atĩ ndĩendaga gũkamwo nĩ ĩrahitha iria. No ko thĩna nĩ maguta marĩa ũhũthagĩra, na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa maguta metagwo Sour Milking Jelly. Maya nĩ maguta makoragwo me soft, nĩ mororo, koguo nĩ mega na moko maku, na no mega na rũnyondo rwa ng'ombe yaku. Maya nĩ maguta 100% natural. Ng'ombe imwe ikamagwo na maguta maratũma ikeuke, ikagĩa na tũkraki tũnini ũtangĩhota kuona. Koguo hĩndĩ wahutia rũnyondo rwa ng'ombe yaku ũrona ĩkĩrũga, no nĩ ruo ĩraigua tondũ ũrakama na maguta mataramenyerera rũnyondo rũu. Koguo hũthĩra maguta maya ma Sour, na ndeto ĩyo nĩ ngũka nĩgetha thiĩ na mbere na gũgũtarĩria rĩu tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Nyambĩte na rũgano rwa page 1 rwa ngathĩti ĩno. Rĩu igoti inene
nĩrĩteanĩire wamũrani wa commissioners a kamĩtĩ ya IEBC o hamwe na chairman wa kamĩtĩ ĩno Erastus Ethekon nĩ ũndũ wa President William Ruto gũkararia igoti rĩrĩa rĩoigĩte matikambe kwamũrwo ona thutha wa gũthũrimwo. Igoti nĩ rĩoigĩte aya no mathũrimwo no matikambe kwamũrwo, na kwamũrwo nĩ kuga President abatiĩ gũkorwo agĩeterera maũndũ maya mothe. President nĩ acokire gũkararia igoti hĩndĩ ĩrĩa acokire gũkindĩra wamũrani ũyũ thĩinĩ wa ngathĩti ya gĩthirikari. No ũyũ ngathĩti ĩno ũrauga ti ũndũ mũnene. Ũndũ ũrĩa mũnene haha rĩu nĩ atĩ igoti rĩrĩ nĩ rĩkindĩrĩte wamũrani wa commissioners aya othe mũgwanja thutha wa igoti rĩrĩ gũteanĩria cira ũrĩa ũratwarĩtwo wa gũkĩrĩra kwamũrwo kwao. Igoti rĩoigĩte aya matikambe gũkindĩrwo cira ũyũ wa kũmamũra ũtambĩte gũtuĩka nĩ watuithanio. No rĩu cira ũyũ tondũ nĩ ũrĩkĩte gũthirĩrĩkĩra nĩ gũkiuga atĩ President no amamũre rĩngĩ na njĩra ya gwĩkĩra marĩtwa mao ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari werũ angadererwo ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkĩtie gwĩkĩka. Koguo aya nĩ andũ mangĩgĩkorwo makĩhĩtithio ihinda o rĩothe, ona hihi mũthenya wa mũthĩ mahota gũkorwo makĩhĩtithio. Yani igoti haha rĩrĩte President eterera nĩgetha cira ũyũ wĩ igoti-inĩ ũthire, no nake President akĩona ndegweterera agĩthiĩ na mbere akĩmekĩra ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari. Kaũndũ gaka ga kũmekĩra ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari cira ũtarĩ mũthiru, kaũndũ kau nĩko karateanĩirio nĩ kuga President no acoke ho nĩgetha mekĩre ngathĩti-inĩ ya gĩthirikari rĩngĩ. Tũcoke ũhoro wa cira ũyũ, arĩa marathiĩte gũkĩrĩra wamũrani wa abitha ya IEBC he maũndũ maingĩ maroigaga. Nĩ moigaga gũtiarĩ na regional balance, atĩ tondũ andũ amwe nĩ monekaga moimĩte province ĩmwe, no igoti rĩratendetwo ĩno rĩkiuga provinces iria ciarĩ ho tene rĩu itirĩ thĩinĩ wa gatiba ĩno twahĩtũkirie mwaka wa 2010. Haha twaria cira ũyũ maroigaga atĩ Ethekon ũyũ chairman mena Mary Sorobit moimĩte kuma province ya tene ĩrĩa yetagwo ya Rift Valley, no igoti rĩa rora rĩrarorire na gĩkaunti rĩroiga Ethekon no wakuma kũrĩa mwena wa Turkana nake Sorobit atuimĩte kũrĩa Uasin Gishu County. Thutha wa cira ũyũ commissioners aya nĩ gũkiuga no mehĩtithio na nĩ kuga mena wĩra megũgĩkorwo makĩrika tondũ maũndũ nĩ maingĩ me mbere yao, mena wĩra mũnene mbere yao tondũ ona gũtikĩrĩ na mahinda. Mbere hena ithurano nini na maũndũ mangĩ ma gũbangĩra gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ithurano nini ibatiĩ gũkorwo ikĩbangĩrwo kũndũ gũtiganĩte. Kũrĩa Marava kwĩna gĩthurano kĩnini, gũkũ MP wĩtagwo Maruru Ijedi nĩ akuire, Baringo kwĩna gĩthurano gĩa Senator tondũ William Cheptumo nĩ akuire, Banisa kwĩna gĩthurano tondũ MP wĩtagwo Hassan Kuro nĩ akuire mũtino-inĩ wa barabara ngũciria kwarĩ mweri wa gatatũ. Kũrĩa mwena wa Unguja Opiyo Wandayi nĩ amũrirwo thĩinĩ wa cabinet, koguo kwĩna gĩthurano kĩnini. Kasipul o ũndũ mwena mwena wa Mbeere North kũrĩa Kasipul MP wao nĩ ũrĩa wĩrĩga kũrathĩrwo gũkũ Nairobi, nake Joyful Roko agacoka gũkwamũrwo thĩinĩ wa cabinet, nĩkĩo kwĩna gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Mbeere North. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Kamĩtĩ ya IEBC rĩu nĩ ĩroneka gũtirĩ na mũhĩnga ũngĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩho thutha wa Akenya gweterera na njĩra nene. Ngathĩti ĩno raiga tayari atĩ kwĩna ngucanio thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, na ngucanio cia mũng'ethanĩro kũratuĩka nĩ ciĩgiĩ no gakorwo arĩ mũrirũkia wao wa federa. Mũng'ethanĩro nĩ maroiga nĩ megũkorwo me hamwe na nĩ magakorwo na mũrirũkia ũmwe wa federa, no kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrehete ngucanio mũingĩ-inĩ. Ngathĩti ĩno raiga mũng'ethanĩro nĩ ũroneka wĩ hamwe na makaria kiugo gĩa kuga twĩ hamwe, no kũratuĩka atĩ keheri-inĩ aya nĩ makoretwo mena ngucanio, nĩ makoretwo mena mbara. Ciama iria irĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ ciama ta ithathatũ. Hena kĩama kĩa DCP, Wiper, PLP, DAPK, kĩama kĩa DP o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa Jubilee. Andũ karũndũ haha nĩ moigĩte atĩ nĩ marenda kũhũranĩra gĩtĩ kĩao president, na haha nĩho ngucanio ikĩrĩ. Ona kũrĩ o ũguo Rigathĩ wa Gachagua aroiga atĩ matirĩ na ngucanio, na nĩoigĩte atĩ andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya no mathure mũndũ ũngĩ oro wothe, kuona atĩ nĩ mathurĩte William Ruto mwaka wa 2022, na akoiga atĩ andũ nĩ mathurĩte William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya moĩti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya matingĩtwo nĩ akabira, na andũ arĩa makoretwo magĩta andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya atĩ nĩ akabira, aya nĩ andũ mena agenda yao, tondũ andũ magĩthura William Ruto nĩ moĩti mo Gĩkũyũ. Gachagua nĩ aroiga atĩ ũrĩa ũrageria kũhanda nyamũkano thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ president we mwenyewe, no akoiga megũikara hamwe na nĩgetha makagĩa na ũiguano, na makoiga ũiguano wao gatigĩrĩra nĩ mamũra mũndũ ũmwe ũrĩa ũgacoka gũtuĩka nĩwe mũng'ethanĩri mũnene wa president William Ruto ithurano cia mwaka wa 2027. Gachagua no oigĩte atĩ nĩ ũndũ wa wendo wa bũrũri nĩ makaiga mwĩyendo wa mũndũ kĩũmbe kando, atĩ o mũndũ nĩ agate mwĩyendo wake eta mũndũ kĩũmbe nĩgetha makorwo makĩrora mbica ĩrĩa nene ya wendo wa bũrũri. No andũ arĩa moĩ ndeto ici wega nĩ maroiga atĩ kwĩna ngucanio, na ngucanio iria ciĩ haha nĩ gatagatĩ ga Kalonzo Musyoka na Fred Matiang'i, na ici nĩ ngucanio cia no gatagatĩ kao batiĩ gũkorwo akĩneo bendera ya mũng'ethanĩro. Mũno ndeto ĩrĩa nditũ ĩroneka nĩ nditũ haha nĩ atĩ Uhuru Kenyatta nĩ kũratuĩka we nĩ ta mwena wa Matiang'i, nake Gachagua nĩ kũroneka mwena wa Kalonzo
Kalonzo Musyoka. Jeremiah Kioni ni akoretwo akiuga ati mundu uria ubati gukorwo akineo tigiti kana uria marayukia meta kiama kia Jubilee ati one Fred Matiang'i no ugiyo wa Jubilee naguo gwacoka gutwika ni wagagitie ciama iria ingi cio cia mung'ethaniro. Ciama ici cia mung'ethaniro ici ingi thengi wa kiama kia Jubilee iroiga gutibatie gutuo itua riri ria ndeto no batie gukorwo akineo tigiti na no batie gukorwo agituo murirukia wa federa maundu maya mataikarirwo thi nigetha macoke gutwika ni megucirirwo metha-ini. Gachagua nake no athogete ndeto na makeria tondu ni ariga kwira Matiang'i arugame na kiama giake nigetha agacoka gukinyanira na ni kuratwika ati Gachagua roiga uguo nigetha akorwo ni egutigirwo kiama giake ni gigutigirwo gicigo kia Mount Kenya kihika na maya maundu magathi na mbere na kurehe ngucanio ingi ci haha ngathiti no ikiuga ni gatagate ka Eugene Wamalwa na George Natembeya giciasa no tuge ni protege ni tuge ni murutwo wa Eugene no Natembeya rukuratwika ni agite ngumona ni agakira uria wakiri mwalimu wake wa giciasa Eugene na ithugunda riake ria Tawe movement rigacoka gutwika ni riyukitio na njira nene muno ni kuratwika ngumo eno nene ya Natembeya riu ni ambiriirie kwagagia Wamalwa na kiama giake kia DAP-K no bara ici igithie na mbere andu a Kalonzo Musyoka nao ni moigite ati matikwenda kuona Kioni hakuhi nao na nikio micemanio ya mung'ethaniro ikoretwo igithio ni chairman wa kiama kia Jubilee wetagwo Torome Saitoti. Kioni akoretwo akiorotwo akerwo ati ni muthukia na ni mugayukania ati miario yake ni yagwaturanga mung'ethaniro na andu angi makoiga hihi Kioni no korwo he andu angi ararutira wira uguo guku mung'ethaniro-ini ona waigua ati makiaria miario ya kuga me hamwe gatheti rorenga ni gukoretwo na tundu tweho twa ngucanio cia kahora ngucanio na guku rungu ngioka kurikia na maria megatheti rucine ruru. Riu aruna President William Ruto ni kunatwika ni maigitwo na kana ni tuga ni maguthitwo ni itevevia ria mung'ethaniro kuga ati biacara yothe itanitio na hinyaniria ria methini wa githirikari ati biacara yo ibatie gukorwo ikigomerwo na kiria yendagia gitikagurwo. Riu aruna President maroiga uyu undu ni undu moru muno na makoiga uyu ni mubango oro ungi wa andu aria me mung'ethaniro-ini gukorwo makiagagia na guthukia economy ya bururi wa Kenya. Atongoria a mung'ethaniro maroiga ati biacara yothe itanitio na andu aria me thirikari-ini igomerwo na indo ciayo itikagurwo na makoiga kugura indo ici kana kugura indo cia biacara ici andu aria me thirikari-ini no ta undu umwe na guteithia thirikari nigetha ihote guthie na mbere na maundu ikoretwo igika maundu ma unyitani wa migwate na maundu ma njuragano. Kimani wa Icũng'wa agokirira ndeto ino akoiga uyu ni mubango wa guthoga uchumi wa bururi na akoiga ati muingi ona watiga kugura indo ici cia makambuni maya ma andu aria metanitio na thirikari ati guo muingi niguo guthie hathara ati muingi watiga kugura indo cia makambuni maria maretanio na andu a thirikari ati muingi guo mwenyewe niguo guthie hathara. Na Aaron Cheruiyot agathirikia aria me mung'ethaniro iria koiga kwanja hindi ino andu mekwirwo matikagure kambuni ici kugwetwo cia andu aya me thirikari ni hindi igukorwo igithondeka baida nene muno makiria na koiga mung'ethaniro ni andu morirwo biu ni meciria. Na Cheruiyot aroiga anene a mung'ethaniro ati ni akavira matari na umithio no mung'ethaniro guo uroiga undu umwe inyuĩ mwe thirikari-inĩ mũtingĩũraga andũ na andũ ao arĩa matigara mworaga ciana ciao macokage gũka nduka-inĩ cianyu kũmũrehe na mbeca nĩgetha mũthiĩ na mbere na kũmũragĩra ciana makĩria. Koguo maroiga nĩ mekũgweta kambuni iria a Kenya mabatiĩ gũkorwo atĩ matikagũra na matikahutia na matikagũra indo iria ithondekagĩrwo thĩinĩ wa kambuni ta ici. Macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ